muthenya wa Sunday
ngakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani kuria ungikorwo gitwirorera ni twoka twira mwathani ni wega ni tondu wa mihomo yake na gutiri undu ungitwikaga kwira mwathani thini wa tafarini no ya muthenya wa Sunday tukakwira mwathani wa barare muno utikane muno Ngai ni tondu we wi Ngai mende na mende no turaga we iguru na we no tumenyagirira utuko na muthenya kuria wothe mundu ari ngakunyita ugeni thini wa tafarini no getwo Martin wa Janeti twoka mathaa mere tu twira mwathani ni wega nigetha rucio o mundu akiroka Monday aroke murathime na ekondo nathie kanitha tukunengererie nyimbo njega nyimbo cigukurathima oroho tukunengererie ithagumia ria mundu rotanagithie kanitha na we ugithire ndu naigua waiganena wega haha mathaa mere ni ukuiganena tondu no guharireirie ndungata cia Ngai muthenya wa umuthi cigukuhe mwago o hamwe na nyimbo ciganona nigetha wigwe we haria wagireire thini wa Kameme TV muthingi wa ruriri ugu no njikirie SMS kwi namba ya 21182 unjikirie SMS yaku kwi namba ya 21182 ukorwo kimenyithie mwena uria uri kuria Kameme TV Kenya twi live kuria page Facebook ya Martin wa Janet ku twi live ona kuguothe no nyite andu geni kuria YouTube ya Kameme TV twi live ugu ara me kuria America othe magiturora mari YouTube no gwikira nigetha ukorwo gitwona live thini wa tafarini no ya kigosho mathaa mere na ndinagi ukoro uguo ndanengererio ciringi 200 ma 50 ithaa riri na ithaa riu ringi ndanengererio 200 ma 50 ugu ndina 500 ngunengereria andu mathaa maya mere ndina 500 nguhe andu mathaa maya mere na ni undu muhuthu muno thini wa thimu-ini yaku kunjikiria ciringi 100 gwe paybill number ya 507090 account ukandika ke ugatuma 99 ni nani Martin wa Janet ngaguhurira thimu gakuria uri mwena uriku gagwikiria besha fari aroho kwina bonathi ya ciringi 10,000 kuri andu 10 kwina bonathi ya ciringi 10,000 kuri andu 10 we utekuria ciringi 100 wena munyaka wa kuria ciringi 10,000 uguo no ugerie munyaka ucio ni tondu rucio ni ciana iracoka thukuru na wahota kugia munyaka wa ciringi 100 ria 50 kana ciringi 10,000 thini wa tafariri no ya kigosho. Ayubu Joseph, yes, kwana atia nie ndi na uru uri okuria kugwitwo Jaba Kirinyaga yesu Jaba ya Kirinyaga thayo ni muingi kura kwiraga no thumbe na ruhuho. Amen. Riu andu othe makirinyaga ni njui me mitambo-ine. Amen. Kimeru maikare haha mitambo-ine nigetha tukigua uria Ngai arenda. Amen. Riu ningi baba witu ti Johana Miano muthurire wa jiarire ri ndakiria kurinwo the akuria Kirinyaga na andu maikare haha nigetha tuigua uria Ngai arenda. Amen. Shalom. Ona ukanda ya kuma kuria Kahurugi haria Naro Mugesha Mathuri ni de chonjo na ngagoca Ngai muno. Amen. Nikundu amatigari ma umuthi. Amen. Na hemura ni thomire thini wa ibuku ria Ngai wanjira ati riri wa Ngai ukoragwo wi riri tene na tene. Riri wa Ngai ukoragwo wi riri tene na tene. Ndufendaga ta nguo iria twikiraga. Ndufendaga ta matuko maitu. Uturaga wi riri tene na tene. Riri wa Ngai uturaga wi riri na tukire tumugoce ni tondu ona ithue ni atuhumbite riri na tugetikirika tumugoce. Amen. Tondu ti andu othe marutaga igongona rigetikirika. Ngai ero igwe ihoya ritu na igongona ritu muthenya wa umuthi. Amen. Tukiamugoca. Onawe mwiroreri wa Kameme TV Ngai akuhumbe riri o tocio twiro muthenya wa umuthi ati riri wa Ngai nduri hindi uhohaga. Riri wa Ngai nduri hindi uhunyukaga. Riri wa Ngai nduhana nguo iria twikagira umuthi igakorwo i njeru thutha wa nduku cigana igakorwo ihunyuku. Riri wa Ngai nduhana mundu ni agaga kwihaka maguta agakorwo muhunyuku. No Ngai akuhumba riri wake ugutura wi mururu. Ngai witu arokuhumba riri ucio turaririria muthenya wa umuthi thini wa tafariri no na ithaa riri ya mbere ni nguhaririria ndungata ya Ngai iri iguka gitunengereria kiugo kia Ngai uguhaririria ngoro yaku haririria kuigua niki tukureheire ndungata-ini iri igutuhe kiugo kia Ngai ugu ndakwira undumire message namba 21182 ukorwo kimenyithia mwena uria uri na ngukumenyithia horo wa kambuni ingi iturugamirire tafarira ino itagwo Farmhold Venture Limited. Aya mena mugunda haria Sagana mugunda mwega muno marawita Fortune
Eden Gardens mugunda no kilomita 2 tu kuma Makutano no kilomita 1 tu kuma Keno Marua na mugunda ni prime ni kundu kwi mai kundu kwi na thitima na mathukuru ni marigiceirie mugunda ni 50 by 100 ni marawendia na 450 hihi wewe na 50 we na 100 we na 200 ndwaranĩri na Farmhood Venture Limited omere ni ukwenda kamugunda gaka Martin wa Janet aratangatha namba yo akiri no huthu muno ukumahurira nigetha mwananĩrie nao ni 0704000333 namba ya Farmhood Venture Limited ni 0704000333 wananĩrie nao na mehara Dr. Plaza o haha Roiro wemera ati ni ukwenda kamugunda ukorori umwe ukwigira kamugunda kega thiini wa Kameme TV muthigi wa ruri gwiraga ni kigoco o hamwe na hukuhe thuguri nigetha wi hau uguo ukaigua wi mundu muririkane ndakwira ndina mbeca ciringi 500 ndina bia ciringi 500 na gutire mundu no mwehete 500 no gutengera na thimu-ini yaku undumire ciringi 99 nigwe baby number ya 507090 account wandike K utume 99 weka uguo ni nani gukumbura 150 ithaa ria mbere ithaa ria keri 150 na oho kuri na andu megukira 20 ni tondu kuma ithaa riri na andu 10 ithaa riu rigiri na andu 10 uguo ndina bonus ya andu 20 ithaa riri andu 10 ithaa riu ringi andu 10 uguo we tika kumaka wa gutwika millionaire wa ciringi 10,000 kana utwika millionaire wa ciringi 150 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri na nigetha kuingiriria ndungata ya Ngai oguo mundu gwitwo Tito wa Bethi oiga ona hena muini wa iniri akiuga atiri aratokai muone riri ririo twinaguo tuhumbitwo ni muhonokia mwatwona tukigoca ni riri uria tuhumbitwo ni mwathani mwatwona twina thayo ni riri uria tuhumbitwo ni muhonokia witu tuthie Yeah.
makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini. Omundu wothe wi handu aranjirorera arahoya baba ndukana tutiganirie baba ndukana ndige ni ihoya riega o mundu arahoya muthenya wa umuthi. Asante sana nanga giteka muno na message ni nyingi muno kwina namba ya 21182 andu maratutumira Kameme TV Kenya, kwina andu ingi muno maratwirorera kame page ya Martin Janet, kwina andu ingi muno maragitwirorera ona kore YouTube, kwina andu ingi muno maragitwirorera SMS gakorwo cie nyingi thiini wa tafarini no muthenya wa Sunday na tukagoca Ngai ni tondu wa kwe wi hamwe na ithwe na aria meterire kuigua ithaa riri mageterera kuigua ndungata ya Ngai iria igutuhe kiugo kia Ngai umuthi turaheo kiugo kia Ngai ni my brother ndete muno mundu wa Ngai twendete muno mundu hunjagia tukaigua wega kuria Moremu ahunjitie muno kuria Ruiru ahunjitie muno niwe Mokorino urio koretwo akihunjia na njira iguru muno na shirika makora matukanite thiini wa kanitha wake ukora kwina Korino kwina ndu kuria Wataaramu kuria uguo gakora Reverend Dan wa Mariamu ne mundu koretwa hunjitie na njira nene muno na umuthe my brother ucio ni uratuhe kiugo ari ithaa ria mbere nigetha tuigue kiria tureheire na andu ingi ni njui meikara hau mamweterere na hongo gwire atiri tengera haria thimu-ini yaku wikire rugambi rwitagwo maguta me mucii niwe metereire kirathimo giaku ni gigwetereire ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkano rwimbo rwitagwo maguta me mucii riu ni Martin wa Janet ainite na ngwiraga gikorwo no wende Martin wa Janet ministry no ithie na mbere undu rungika munene no kumu support na shiringi yaku imwe peke yake shiringi yaku imwe ni tondu wekira rugambi rwitagwo maguta me mucii no shiringi yaku imwe tu ikurengo thiini wa thimu-ini yaku na warata maiguage rukiina thiini wa thimu-ini yaku magakuhurira thimu makaigwa ciugo njega ati maguta me mucii na ni ugakorwo unjikitie mbere uguo muthuri wi hau mutumia wi hau shabiki yakwa wi hau randerorera thie thimu-ini yaku uhihinye *811 *811 *335# gwire ringi *811 *335# weka uguo rugambi rukuingira thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurire thimu maigue rukiina reke mwerekera wakwa kwonererie tugicokereria ni ithagumia uhariririe ngoro yaku ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkanwo riri ni hinda riaku ria kuririkanwo ni maguta me mucii ota Daudi riria ari roru-ini ni ariganeire onawe no one koriganeire ona no one koriganeirwo ona no one kai utari na kiene no hinda riaku ria kuririkanwo ni riri rwimbo rwitagwo maguta me mucii na nitagwo Martin wa Janet thie thiini wa thimu-ini yaku uhihinye *811 *335# rwimbo ru rwikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makuhurira maigue rukiina ukuhinya *811 *335# arata aku maigue maguta me mucii niwe metereire kirathimo giaku ni gigwetereire ona korwo hana tawariganire ni hinda riaku ria kuririkanwo. Thank you. Asante Kameme TV muthingi wa ruri na nguririkanie horo wa kambuni iretwo Farmhood Venture Limited na umena mugunda mwega muno kuria Sagana mugunda ni mwega muno to no kilomita 2 kuma Makutano no kilomita 1 kuma Keno Marua mugunda ni mwega ni tondu kwina aikari maraikara kuo kwina mathukuru kwina thitima ona hamwe na andu marigicirie mugunda uyu mugunda mwoka mwicha maramutiniria wega ona waka wi mundu kiume magagutiniria ni kundu kungiikarwo ni kundu kwega ungirema wiki ore wothe ungikana mugunda uyu namba ino ya Farmhood Venture Limited nigetho mahurire theci thimo umene ni ukwenda kamugunda gaka Martin wa Janet arariririo horo wako
namba niyo 0704000333 na mehara Dr. Plaza mahorere thaa ici umere ni ukwenda kamugunda mena discount jega ugo enwe metereire thaa ici mugunda wi hasagana o haha Murang'a kundu kwega kundu kunoru kundu guthaka na kundu ungeikara metagwo Farmhood Venture Limited nigetha kuingiriria ndungata yangi to message ni nyingi muno na marandumira kunjira me mitambo-ini muno ngai aro murathima na mwike maundu mega no ngumutambura no wega kuririkana ndina ciringi 500 haha na gutire mundu ona umwe hete 500 ni tondu ithaa riri mbere ndiaheana 150 ithaa riu ringi 150 na oho bonathi ya ciringi 10,000 kuri andu 10 baby number iria nguguikiria ciringi 100 riria ukunjikiria ciringi 99 na ninguhe 150 niyo 50 70 90 na wike maita maingi kwina andu uigua mothite maita 10 maita 8 maita matano maita 20 tiga guikara hau ati waikia rita rimwe ukagonderera tuma no tuma maita maingi nigetha ndungata ino ya Ngai igituhe kigo kia Ngai ithaa riria miaraho wigue wi hare hagereire na wigue wi mucii riu haririria ngoro yaku ni tondu ndungata ya Ngai niyo ingira haria studio B ndiramiona ihaririirie muno nayo itagwo Reverend Dani wa Mariamu. Karibu sana my brother. Thank you, Martin. Ni woka. Ni doka. Na ithu ni tugwetereire muno my brother. Na doka nguite thayo. Thayo niguo muingi wa bata. Ini. Na tungiaga thayo. Niguo turabata. Ona mundu atari na thayo ni iguaga ethi muno. Ona gutire wira ungiruteka. Ona gutire wira ungiruteka utari na thayo. Na nikio turacokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa thayo. Amen. Na ni doka ndina Jesu. Amen. Na ni doka ndumitwo ni Mwathani. Amen. Na kiugo giake nigetha njarahure ngoro iria ithi. Amen. Na nigetha ndimwire kwina kirigiriro. Amen. Ni tondu na maundu maikarate Jehova ndiarehere kirigiriro. Na ni njui mundu wi hare utari na thayo ni ukwarahura ngoro yake ni ugutuma githithi giake gichangamuke mundu gibari-ini haria ni egukira ni tondu wi munabii wa Ngai na ndi muira wa uria waragia ciugo andu makaigwa na andu magacoka muoyo mundu rakuite agacoka muoyo mundu rakuite ngoro mundu tarari wira mundu tari na kirigiriro akagia nakio na ni njui thaa ici kwina mundu ratwirorera haria egwake mucii ni na mathina maingi ragerera no wi hau nigetha muhe kirigiriro na mwihoko. Karibu sana. Thank you muno Martin. Yes. Wa mbere itanaingira kiugo-ini kia Ngai ndambe ndimwire ni muraruta wira mwega. Ngai arogocwo. Ngai aromurathima muno. Ni murutete wira mwega na muhunjitie na timu yaku na ni tumwendete na ni tumuhoyagira Ngai. Na ria andu mengitumana mukamenyaga ni muri andu mamuhoyagira Ngai na andu mamwendete ni tondu wa wira mwega murutaga. Maritwa makwa mwirori njitagwo Reverend Dani wa Mariamu na hunjagia itura ria Ruiru wa Taramu na ni ndoka nigetha twaranire nawe kiugo kia Ngai tura Mwathani anjathite ni tondu Ngai witu ni mwega na ndari hindi ari acokanirie andu ake gutari na gitumi na ni ngwenda tuthome ciugo cia Ngai cithine ibuku ria Ndari 13 na haria muhari wa muico 3 tugithi kurikiriria na tuthome mihari iri chapter 14 hau na maandiko maruga atiriri Ndari ni Ndari 13 muhari wa 32 na tuguthoma Ndari 14 muhari wa mbere. Maandiko maruga magigitwara uhoro muru wa uria bururi uria mathiganiire ciana cia Israeli utariĩ makiuga atiriri bururi ucio tucangite tukiuthigana ri ni bururi ukuria andu akuo ukamanina biu na andu aria othe tuonete kuo ni andu meciuga ndaya muno ningi ni tuonete kuo andu maigana marimu ario a anaki akiruka kia anefiri na ithuĩ tukiona ithuĩ ene ri tuyonaga tuhana ta ndahi ona magituona ri uguo noguo monaga tutariĩ. Muhari wa chapter 14 yo ndina bata muno nayo nakio kirinde giothe gikianirira gikirira na mugambo munene andu magikirara makirira utuku ucio wothe nacio ciana cia Israeli ciothe igitengera igitetera Musa na Haruni na kirinde kiu giothe gigikimera atiriri na ari korwo ni gukua twakwirire bururi wa Misiri kana na ari korwo ni gukua twakwirire ku weru-ini uyu ritwa ria Mwathani rirogocio. Martin ndoka kuhe ngoro inamite mwihoko
ndoka kwaria na mujirori uranjindorera ndimwira ni kuri na kirigiriro mwa kigo kiacigire ndoka kwaria kirauga ati tutikugura guoya ringi twarega kugura guoya ringi mandiko magai marauga ati ni kuri ende Musa atumiria thigani magathigane bururi wa Kanani na mandiko matwira ati agituma amwe ao mathi magathigane bururi ucio na riria mathire matiacokire riboti ire yari njega no ni macokire riboti yari na guoya muingi muno na mandiko chapter 14 yatwira ati magituma experience ciana cia Israeli marare makirira athuri na atumia na nake na iritu na ciana utuko mugima athuri ni ngwenda wone muthuri wareketie miaka akirira utuko mugima ona mutumia akirira utuko mugima ni tondu wa kwenderio riboti ya guoya ni ndoka kwaria na mwirori ndimwire onangikorwo maundu maikarite atia no gukorwo ni kuri na riboti ya guoya wendeirio ni aria mari uthu nawe ni ndoka thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo nigetha ngwire toria Ngai witu atwaraga muoyo tene na tene ndukagure guoya ni tondu matu-ini iguru ni Ngai guikaraga kuo na Jehova niwe onyitite destiny yaku na gutire mundu ubati gukwenderia guoya ciana cia Israeli makienderio guoya ni andu matari na tha na mioyo yao makiriganirwo kirikaniro kiao na Ngai tondu Jehova ni amerite ni ngumuhe bururi wa Kanani na bururi ucio ndereire maithe manyu na undu wa mwihitwa ati ndire hindi itakamukinyia kuo na riu ni mareherwo riboti ya guoya ni andu matari na kioneki kiria mari nakio makimera ati kwina andu mena ciuga ndaya no horo ucio ndwari wa mawari wa maheni ni kuri na mundu uranjindorera ni gukite o muthenya umwe muturiro waku ukagia na nduma ukarekerio riboti ya guoya no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndoka ku declare muthenya wa muthenya ndungata ya Ngai ati riboti yothe wa mukirite ya guoya ya gutuma muturiro waku ugie na nduma riu ndiri na kiene thiini wa ritwa ria Jesu na gutire riboti ikugacira thiini wa ritwa ria Ngai ni kuri riboti ya mukirite ya kihiko giaku kihiko giaku gikagia na nduma rucini rumwe mucio urari mwega ukagia na nduma ni tondu wa thigani makurokeire magakuhe riboti ya guoya Ngai arokwambararia na honokie kihiko giaku Jehova arokuhe thayo na kuririkane we wamukirite riboti ya guoya kuma kuri ndagitari ati mwiri waku ndungitura muoyo ndoka ndimuthinjiri Ngai witiririo maguta ngwira ni ugutura nginya ukaigania gitanda-ini kiu uri ni ukwarahuka mwathani ni agugwika wega Jehova ni arakwambararia itikira kwarahura ngoro yaku andu aya mahereire kirikaniro makiriganirwo Ngai wa maithe mao ni hari no ndu amerire ati ni ndamwirira bururi wa Kanani na nie ndi Ngai ndiricukagwo tiga kwiricukwo mwari wa ithe witu tiga kumaka Ngai ndiricukagwo tiga kuinamia ngoro yaku ndoka gukwira mwathani hamwe nawe ndoka gukwira wambararie ngoro yaku ndoka gukwira wihoka iguru ni kuri Ngai ugaruraga maundu aria marehete riboti cia nduma aria matumite ngoro iname riboti icio ti ciama Ngai niwe onyitite kuri uthiaga uria wi kirikaniro giaku hau ukinyite gutire kirikaniro mwarikanire na Ngai ati ni hoka ngwira Ngai arokuonokia moko-ini mathu matini ni kuri na andu maratwirorera ni makuite na angi makeita mundu agatiga ciana ciake Facebook ni tondu wa Facebook akanikwo kiundu ngoro yake karokerio riboti ya guoya kiundu gikarehwo gia gutuma ngoro iname akona kaga bata wa muturire ndogokua ni ugutura muoyo acio no athigani marathigana muturire waku na ti athigani matumetwo ni Ngai au tiho mwakinyanagia na Ngai kuita na kwiraga tiho mwakinyanagia na Ngai ni kuri na Ngai uheanaga kirigiriro ni kuri na Jehova wambararagia andu ake tiga kumakana riboti ya guoya ndukagure riboti ya guoya itikira kunyitirira muturire waku there is God in heaven Ngai uri ugaruraga maundu aroikurukira muturire waku tiga kumakani uria marauga tiga kurumbuia ndeto cia mahendi ora uhu gutire hindi mari maga andu aria megikoro matiagaga andu aria marogaga miturire matiagaga andu aria meherithagia andu angi matiagaga Jehova arakuonokia moko-ini mao ndukae kuma kirikaniro-ini Ngai kirikaniro giaku nawe no arakiririkana na kiruruhi-ini rwako Ngai witu ni agatuma ukinyanire ciana cia Israeli cikiriganirwo ati
ati Jehova merite ni mugakinya bururi wa Kanani na ti theru Ngai ndericukagwo kiria giatumaga marire ni kindu gitariho kiria giatumaga macakae ni kindu gitariho no andu matari roho wao aria mari thiini wao makiona uria tugwika ni tukuherithia andu aya na undu wa kumahe riboti ya guoya kuri andu maturaga makumaga thutha na andu acio ti roho waku andu acio matithiaga kuri uthiaga andu acio matire cioneki ta irio koragwo nacio na nikio monaga riboti cia kwaria riboti taumite kwi Ngai undu uria urabatara gwika munjindoreri ni kugia na hinya na kwambararia ngoro yaku kwi Ngai tondu uria marauga tigwo iguru rirauga uria mararatha tigwo kanua ka Jehova kararatha urathi uria wama okuma roho-ini rwa Ngai Daudi akiaria thiini wa ibuku ria Thaburi akiuga ricokia ria muthia riri rurimi-ini rwa Jehova ndiramenya kiria kiratuma uiname ndiramenya kiria gigutuma ngoro yaku uiname ni kuri mundu ndirariria wi thibitari tiga kumakani riboti iria irauma tiga kumakonani aria maroka gukuona uria marauga ucio maguo maruga ni woni wao no woni wa Ngai ukirite rurimi-ini rwake tiga kumakani uria marathi magigucambagia ati tondu wina thiri ni uratahirwo ucio ni woni wao Ngai witu ndari atahwo mwathani niwe unyitete destiny yako your destiny belong to God mwathani arokwambararia Ngai arokuhe thayo riu amukira thayo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu nikugwariria andu me mabururi ma nanja no ukorwo ni urajena bururi wa nja na ni wakinyira bururi wa Ngai agutwaraga na ugithukuma wega no ukirokiro mathinyo muturiri ukigia nduma na wagia nduma ukiheo riboti cia guoya ati ciana ciaku wacitiga bururi wa Kenya cianjiriirie gutwika riu ni ndoka na ndumiriri ya Ngai witu ni ndoka na ndumiriri ya matuini kwira tiga kumakio ni ndumiriri yo ya guoya Ngai arocokereria ciana ciaku Jehova acokereria muthuri waku iguru rirokuhingukira Jehova rotumokene kirikaniro giaku na Ngai gitiari ugakwira bururi wa nja kiari uthio thukumire ciana na uiganie guthukuma no gacoka na thayo onaria maratwirora me mabururi ma ngafu ndoka kumwira ithuĩ mwagĩte thayo Jehova aromuhe thayo passport yaku ni yanyitirwo andu acio matikuheaga thayo ni makugarurukire makiuma irekanire ciaku na magekuma thayo there is God in heaven Jehova uria ugaruraga maundu riu anjiririe kugarura maundu riboti yo erogia no theri riu kurogia na Ngai matuini tiga kugura guoya tiga kurarokirira tiga gutua ngasibu murata waku tiga gutindokirira tiga kwihingira handu kagia kieha Jehova arokwambararia ituria wega wa Ngai rirogia hamwe nawe ni tondu ni kuri Ngai matuini thiini wa ritwa ria Jesu ejeriria hori biashara ni tondu uria ngoro cinamite ni tondu uria maraigua mathinikanite kiriko giaku na Jehova gitiari wira waku ugathirira gatagati gitiari wira waku ugatinikira hau kiari wira waku ukagacira ona korwo riboti yaku akugacira yoka ona riboti yaku harayoka Ngai arogarurania Jehova arogarurania Ngai uria watumire Israeli makaririkana Ngai wa maithe mao nigetha matige kurira na matige gutangika makiririkana ciiraniro cia Ngai ati ni na ameni Ngai arogocokia ciiraniro-ini ciake nigetha uririkane uria mwarikanire nake tondu Ngai witu ni mwihokeku matini gutiri hindi andu gwiru mari maga na ni kwenda kumariria na njira nene muno kuri andu mamenyire ni twetirwo ni Ngai na kuri andu mamenyire ithuĩ twi ciana cia kirathimo na andu aya matura matumite thutha manandikia mohoro wa miturire itu macaragia maundu maria moru mangiandika riboti cia guoya nigetha tuihurwo ni kieha no ni ndoka ku declare kuma umuthi Jehova aromukania Ngai wa matuini aromung'ethera na nigetha mumetigane na irathimo citu mutigane na miturire itu mutige guthukia maritwa ma andu a Ngai tigai guthukia maritwa ma ciana citu Jehova aromukania na nigetha mutume tugie na thayo thiini wa ritwa ria Jesu andu aya matura matumite thutha na atiri hindi matiganaga na miturire itu na reke ngure matinu ngikaigwa mundu raguikiria mahiga mundu ucio ni oi
na kindu thiini waku na kwiraga ciugo cinde mo ndakwiririo riria ndamenyire ni Ngai wanjitire I don't care whatever people say ni ndimakaga ni uria andu maroiga tondu ni ndageire na ngirimiti ni iguru ria njitire ni uria iguru riraria riboti icio ingi cia andu cia nduma ndicikagia kando tondu Ngai uria wanjitire ni mwihokeku na ni wama kirikaniro gitu nake ni atume ngacire bururi-ini uyu na atume ngacire hunja-ini na atume maundu makwa magire no riboti ingi cia andu citire na bata mwiroreri uranjindorera onawe tigana nacio githie gutiriha tigana na riboti icio urareherwo ni andu magiga mau uraikirio mahuthire gwaka muthingi wa muturire waku tigana na maundu maingi tiga guthie ukicambagia nawe wacambia ugecambia wandikwo nawe ukeandika wariririo nawe ukeyaririria reke marie no iguru ni rire menya uria rikubangeire iguru ni riramenya uria riraria iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu mugarurania wa maundu arogarurania maundu mugarurania wa maundu arogarurania maundu Ngai uri heanaga kirigiriro niguo he munjindurari kirigiriro thiini wa ritwa ria Jesu kwina mundu tanathie kanitha matini na ni aranjindorere gitini ahurukite ona narigwo mundu wa Ngai ni ate kungiuka maundu macenjie wihoke Ngai wa matuini kirikaniro giaku na Ngai gitiari utindage gitini ukomete gitiari uthinikanio ni kwari Ngai agagukinyaniria Ngai agatuma mahinda makwagirire kinini waretwo ria Jesu arahuka riu nogie na hinya arahuka nogie na hinya kwina arata mange kunyitirira ni kuri na andu a Ngai magwetereire ni kuri na kigongono ngiingiro gia thayu ni kuri ndungata ya Ngai ungigiatuika muthinjiri waku ona andu aria me bururi wa nanja ni urugo ikarotari na muthinjiri Ngai ciana cicire mundu uria waciheire kirigiriro riu akurara makirira ni Musa tondu Musa niho Ngai ahithite hinya wake niho kirikaniro kiari Ngai Musa akimahe kirigiriro akimera tigai kumaka Ngai uria watwetire uria wamurutire bururi wa Misiri ni akurehe kirigiriro ni agucaria njirenge Ngai arotuma ugie na muthinjiri ugukunyitithania na kirathimo guthinikanio gwaku ni gwa tuhu Jehova wa mwihokania gugwika wega na ni ukunjene na kirathimo tondu Ngai ni wa manane wa kwihokeka mundu gituma ati ningiri kurikia kwenda tuhoe riu ni kwenda tuhoe andu na ndimere undu umwe guoya ni iherithia itikira gutigana na guoya ciana cikiragia tumirira ri ikirira na thuri na atumia agima marare makirira makiriganirwo ni kirikaniro ni guoya uria wamanyitire tigana na guoya Ngai ndakoragwo hamwe na guoya tiga kwenderio guoya tiga kugura ririkana uria Ngai arikanire nawe tondu Jehova ni egugwika wega ndahoya ithe witu akwambararie na riu hau uri Jehova gukinyukithie mathani etikira gutithukania na ururo kungetheire na iguru rikwamukire na rikuhingukire tondu Jehova Ngai niwe mwene kirikaniro giaku nawe thiini wa ritwa ria Jesu reke ndohoera mwiroreri nigetha Ngai agwike wega na akwambararie ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we uturaga muo tene na tene we kihingina kihinguri murito wa nyumba ya Daudi wandu manjire andu aya maguoya maria mendeirio riu matigane naguo riboti muthamaki iria mendeirio cia guoya Jehova cigekira ngoro ciao ituria kieha na makaigua kugirikana kurira muthamaki etikira riu magie na kirigiriro urio kuinamite ngoro mwathani riu muinamure urio kuhetwo riboti ya gwikira guoya ngoro yake tondu wa murimu etikira kuweheria uria we bururi wa Joraji ndoreragira hinda iritu mwathani muhonokie thiini wa ritwa ria Jesu na thima station yo ya Kameme no meambararie kigo giki kirotwika uteithio wao agikoma na heo riboti cia kunina cioneki ciao Ngai wa muoro cio hurunja no marugamie ona ndungata yaku mateni na ari othe matungataga nao thiini wa Kristo Jesu twana twacokia amen mahe namba ya thimu na ukimerereria ukionekaga kanitha-ini namba ya thimu ni 0705 499 200 0705 499 200 gorago kanitha-ini muthenya wa Tuesday na Friday haria wa Taram wacuka bypass kana uthiru iru town woega kariga guka wa Taram ungikoria kwa Reverend Dan wa Maria Mneha no hau kanitha witagwo Bethsaida Victory and Hope Ministry
Ngai amurathime na mwike wega ndina kesha mweri 21. Wow. Mweri wa 10. Na ni kesha ya kirathimo. Tuikara tuigwitaga hau. Wikara ugatuika. Mundu ekire diary-ini yake. Mweri 21. Ngai amurathime Martin na mwike wega. Thank you Ndugat. Ngai mwike ucio. Asante. Wow, ndenda gwethana na muhotani wa ciringi 150 nigetha ngoro ngirikia ithaa riri nyumagare. Ithaa riri gitugicokereria ni moto sana. Baby number yuma 507090. Baby number yuma 507090 iria ugwikagia ciringi 99 ni na niga gwikiria ciringi 150 na bonathi ya ciringi 10,000 kuri andu 10 ogwo agikorwo muhotani ucio akiri hamwe na ithui my directory ndukinjikirie na haha ogwo ndikimutangathe akorwo ndarakionekana ithaa riu ringi tukiruge tukorwo tukiethana nake ni tondu maundu mothe ni mega na mahotekaga ni tondu wa Ngai tugicokereria ona ithaa ringi ni moto tondu umuthi by the way kuma Akurino edition tondu tukirikiriria riu haria mwisho-ini twina Reverend Monica Kathiani wa kuma kule Dagureti kahapo Kameme TV. Mambo imekuwa ngumu sana na tumetesa sana, hata hatujui hii corona iliingia kwa nini. Because of you, Lotto Foundation has been changing lives. During the peak of COVID-19, when times were difficult, Lotto was there. When the country was hit hard by severe drought, Lotto stepped in. Whenever schools and hospitals are in need, Lotto has always been ready to offer a helping hand. When Team Kenya was at the Olympics, Lotto has walked the journey with our athletes. Thank you for supporting Kenyans. Every time you play Lotto, 25% goes into Lotto Foundation. Lotto will always be there. When you win, Kenya wins. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kuma Ramine. Ngundo ino ya One Star Project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka umwe. Wigurire broti yaku umuthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Geria kuruga mutu uyu wina cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondu ni uronekana hakuhi nawe riu. Ngima ni Tupike. Hihi no igwete uri andu aria meguriire migunda mwena wa Malindi maragunika. Carania na Dhahabu Land Limited mituki onawe gwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment deposit ũkaigĩrĩra 35,000 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6 gũthiĩ gũkũ no ndagĩka 40 tu kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass. Ici broti cikuhĩrĩirie Welo Technical College, Global X Solar Power Project na makanitha marĩ o hakuhĩ. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no hũre thimũ 0716 556644. Leo tumekuja kupewa chakula na tumeshapata, na hii kampuni ya Tatua Tatu nilikuwa nafanya huko Isili kwa Oria. Sasa alipunguza wafanyikazi. Sasa saa hii hatuna namna.
Vijana wangu wa mama wangu ambao tumekuja nao, nimefurahia sana, wamepata chakula. Mumefanya mzuri sana na mfarikiwa na mtukumbukange sana. Sisi ni watu wa mashinani.
Message nyingi muno kuri andu maragitwirorera kuma namba-ini ya 21182 Kameme TV muthigi wa rurire. Message cikaingĩha muno aria maratwirorera page-ini ya Martin Janet tukamunyita ugeni aria maragitwirorera kuria Kameme TV Kenya ona ko tukakimwira thank you kuria YouTube ya Kameme TV tukakimwira asanteni sana. Message ni nyingi ngiri na ngiri, county ni nyingi muno aria me mitambo-ini na kuria Nyandarua na message ni nyingi muno ona Naikuru, message ni nyingi muno ona kuria Laikipia. Asanteni sana ne gukorwo muri aingi mugitwirorera. Ngai witu amurathime na mwambararie muno o mundu amunengererie kiria arabatara. Hena wina itanarekia kwamukira ithaa riu ringi twarikia guthie ria rekia kuinikirira ndamenyire ni mwerekera wako wina ucio ari on aiko on dikiria na haha gwe baby number ona ithaa riri na bia farifari nyingi biu ndina 200 ma 50 ithaa riri ndagika icio itigarite waya kuria mbeca 50 70 90 account ni K ugatuma 99 ni nani Martin wa Janet gwikirie mbeca farifari shiringi 150 na bonus ya shiringi 10 mwerekera ndukijikirie muhotani wa ithaa riu ria mbere ria rikia kuruga areto Josephat Ndirango. niwe muhotani witu wa shiringi 150. Josephat ndikiuka na line-ini. Hello Kameme. Hello Kameme. We mwega? Dina uru. We mwena uriku my brother? Ndi mwena wa Kiambu town. Ndagwo Martin wa Janet. Ni hari undu weka thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno turagoca Ngai ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Ndageria gutha nĩ njuthĩte maita maingĩ. Wotha maita maigana? Hello. Wotha maita maigana? Njuthĩte maita matano. Wow, computer yakwa ĩranyonia we nĩwe mũhotani wa shiringi 150 cash money. Aya ndiekena muno he urathimo muno. Icio cigũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku? Ndacokia ngatho muno. Na we mũrathime no thi na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you muno ndakena muno Janet. Asante sana Ngai gwĩke maũndũ mega. Haya, ndĩra gũkũmenyithia ithaa rĩrĩ na bia farifari baby number onawe no kũrĩa we ũtanarĩ ithaa rĩu rĩngĩ na ithaa rĩrĩ geria mũnyaka gwĩ baby number ya 50 70 90 account ni K gũtũma 99
Ngukunegeria ciringi 150 oho bonathi ya ciringi 10,000 tiga kumaka we utanari itharu ria rikirira ithaa riri rina mbia mama kwina andu magacokia ciana rucio thukuru ona kuri na mundu roria gwika atia ciringi 150 ni mbeca nyingi muno na ndukaigue wina thina ndugakue ngoro giginyana ta muini ugwetwo Ciro wa GP na ndamuna mitambo-ini thank you Ciro wa GP Ngai arokurathima agiginyana ni megwatagira kia hinya tiga kumaka uguo ureka uguo niguo Ngai okaga agakurathima na agakuririkana wow gerageria munyaka maundu megukoro mari mega ithare ni mwaki tondu rona macambiki ni maingi ona mundu gwitwo Julius wa Kigoco ndiramune mitambo-ini muno gukurona makihiuka guku Julius wa Kigoco ni umuonaga muno akiina kuria mitambo-ini ya Facebook ona station ona guka memenya na magiuka rucine magakigoca muno na mena brother ungi haha wetagwo wa Johi ate Johi ne Johnny onde Johnny wa Kigoco Johnny wa Kigoco ndaigua magayuka guku mena Julius wa Kigoco na Johnny wa Kigoco ndaigua me guku na ndaigua ni maraturehera Reverend Monica Thiani oka na ni acirika akanitha ucio by the way ni mathia kugeithia mutungatiri ucio riu maiga matikumurekia neguka nake guku thank you kayoro murathi wa brothers na mutwaro haraihu ni Ngai na mutheremie muno na iheo cio mautaga ni cia Ngai haya nyambe nguririkanie kambuni etagwo Farmhood Venture Limited hamwe na ithwe aikorwo we no wende kuonjorithia kana no wende kuigithia riu no uigithie kambuni etagwo Farmhood Venture Limited mehacagana na marakwira mugunda ni mwega no kilomita 2 tu kuma Makutano ndagika imwe tu kuma Keno Marua mugunda uyu ni ukwireirio ni mathibitari na thitima ciekuo o hamwe na mathukuru marikuo ni 50 by 100 marawendia na ciringi 400 muthenya wa Wednesday ni magagithi kuonia andu na woka we mundu kiumbe kwina discount mwoka mwe chama kwina discount aranirie nao turumehera Dr Plaza mwananirie nao kwina beno ya thimu na beno ni huthu muno ya Farmhood Venture Limited ni 0704 namba ya Farmhood Venture Limited ni weyo ni 0704 umarerie thaa ici umere ni ukwenda kamugunda gaka kega muno ithaa ria miaraho na message ni nyingi muno tondu mundu to Jim na wa kuria Jiro na agakinjira ngeithie mundu gwitwo Apostle Job na wageithio ni Jim na ni mweshimwa na andu akuria Saikari ni wega maririkane andu acio na mai andu a Saika matire mai aikorwo Jimuna ne muheshimwa niguo ni acuburikiria andu acio na mai andu akuria Saika ciraka guothe andu acio matikuona mai kabathiti maciure na kabathiti maciure mai more na ikorwo kuri na andu maingirire hau meta buroga ati nigetha makona boahol mendagiria andu mai andu aciranga mena thina muingi muno aikorwo kwi MP wiri urajigua aikorwo nawe mundu gwitwo Jimuna hari undu ungikira andu aciranga andu a Saika na wararia Karauri wararia u Karauri Leonard Karauri no MP ule mweru ateretwo au Leonard Karauri bas ucio Apostle Job aramenya aririo ero kundu kwina thina wa mai na njira nene muno andu mambataga na mitungi na ni Nairobi ni tagicagi gutinde mitungi mogoko aretwo Karauri Karauri MP na wathi bwa horo cihurite mai no ni hinge hei mundu cigo riu kaiguaga ati bwa horo ri nigetha mwene one mbia ri Makatel heho mathirio guo kuria kwa mai wota Nairobi makahingira andu riu andu mationaga mai ku no magurire kwa bwahoro kundu kuu ri uguo ni uru maundu macio tukwanirira nginya City Hall maundu macio mai maikoroke aciranga nginya City Hall ni ringirira roho-ini uhoro ucio ndio igatiriri tukura City Hall ri tumere mahingurire andu mai tondu City Hall kitiko maundu mothe makoragwo gwa kanjo ni gwa kanjo riu tugi andu ni mahingurirwo mai maikoroke aciranga tondu kwi mai na mundu gikinyiria governor Sakaja Jimuna no ahota gwika uguo amwire andu baciranga kuria Saika andu akayore kwa batoguo thina ni muingi wa mai please ndiathira na huda igwa ati thina ni bwahoro ikoroku ku kwina bwahoro wenja ikahinga tondu wina milioni cia kuithano wenja bwahoro gutire mai mangioka gutire mangitiga makuri endagia riu mai makanju gutire ku kana meciragia gutikaragwo ni andu acio nio maguraga ndiroria atiri toko imahinga toko meciragia gutikaragwo ni andu mahingaga nigetha magurirwo ni Katel mendie eni makahingira andu acio mai pio kaepo huru icio itangige igunyu oratiga igunyu Ngai arotuma cingare Karauri ni ikoroke kuu MP witu mweru mutigihinyiriria theni MP witu andu marakaya ni mai ri inyuĩ na inyuĩ ni kuhinga
ari uru muroimererwo tuko ni wega andå nä rio na nä rio nä arata ingä na macambiki nä tåreherire maå ndå macio ma kå hingagä ra andå arä na kå hinyä rä rio atä andå angä mahinyagä rä ria arä angä arä angä monage nä å ru mambo tå ringata må thuri å gwä two Jim na rä nä eciria andå acio na no tå gå thiä na mbere na ndamwä ra okorwo Friday gå tigakorwo kwä maä ona Friday no ngarå wa mbarä nä kå negena tå kanegena må no tå gwetha nginya MP tondå nä ekuoneka karauri raona karauri å retwo raona uyu wa Sport Pesa wa Sport Pesa by the ni mwanake munini ni mwanake munini ucio ne gå gä ikå rå kia maä no må haka tå mwarä eni ucio ona no atåme tingatinga ta inya ithike mboa hå kana itinangie mä tå rirwo tararuta wä ra ena indo bata nä andå maheo maä bũrũri-inĩ wa mahazũra ndinakiuga mũkĩnegene ngai ndakĩhingũrĩra manegene horera mbara orohio icoke mwatũ haya ngũciria Jimu na nĩwaigua ũhoro ũcio rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũmenyerere gũtigakana mwaki gũkũ ndĩrenda nĩgetha nyikĩrie mũgeni witũ wa kerĩ ithaa rĩrĩ ũrĩa ũgũtũhe ithagumia rĩega rĩu nĩeharĩrĩirie mũno gũkwĩra gũteng'era na thimũ-inĩ yaku wĩkie rũgambi rwĩtagwo maguta muciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ ihinda rĩa kũririkanwo hihinya *811*335# arata aku mekĩre rwĩmbo rũu kana onawe wĩ hau wĩna thimũ yaku ĩkĩra nĩgetha arata aku maigue rwĩmbo rũu rũkĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na magakena mũno mũno tondũ thimũ yaku ĩraina rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ hihinya ũguo director gũkuonereria tũcokererie na ithagumia rĩa ndungata ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ amu maguta me mũciĩ o ta Daudi rĩrĩa arĩ rũru-inĩ nĩ ariganĩire onawe no wone koriganĩire onawe no wone koriganĩirwo onawe no wone kaĩ ũtarĩ na kĩene no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ rwĩmbo rwĩtagwo maguta me mũciĩ na niĩ njĩtagwo Martin wa Janet thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*335# rwĩmbo rũu rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩra maigue rũkĩina ũkũhihinya *811*335# arata aku maigue maguta me mũciĩ nĩwe metereire kĩrathimo gĩaku nĩgĩgwetereire ona korwo hana ta wariganĩire nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo. Haya nĩ ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo ũkũhinya thimũ yaku ndagũtarĩria *811*335# wakorwo na ciringi ĩmwe ũkuona rũgambi rũrĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata makũhũrĩra makaigua wega mũno. Thank you na ngũririkanie mbeca ndĩnacio nyingĩ haha ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha ciĩhande thaa 9 ndungata ĩno ya Ngai ĩgĩtũhe mũgate wa muoyo wa ithaa rĩrĩ tathi harĩa thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre ciringi 99 nĩguo paybill number ya 507090 account wandĩke K na ndũgatũme rita rĩmwe tũma maita maingĩ ũngĩthikĩrĩria ũcio warĩa atũmĩte maita 5 ũguo tiga gũtũma rita rĩmwe ũhonderere hau kana ũhũrũke ta tũma maita maingĩ ta maita ũguo we gũthiĩ igũrũ na kompyuta ĩno yahota gũkorwo nĩwe ĩgũgwĩta mũhotani wa ciringi 150 na ndũkamake tondũ ndĩna bonathi ya ciringi 10,000 kũrĩ andũ 10 ithaa rĩrĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndungata ya Ngai nĩ ndamuona haha na nĩ harĩrĩirie na njĩra nene mũno Reverend Monica Viani. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Rukiri uko ndungata ya Ngai. Ndi mwega muno. Ngai ni akumenyereire. Amenyereire piyo. Kuma kwĩrĩgana. Niguo. Na wĩna riri wa Ngai. Thengio muno. Ndagurĩti kũhana atĩa? Ndagurĩti nĩ kwega. Aha. Maje ona ndakinya gũkũ. Yes. Njuke ngũgaĩrehere ngeithi ciao. Amen. Na nĩ ũmakenetie. Ngai arogocwo. Na maje agũririkanie Friday. Ĩno yũkĩte. Twĩna kesha kũrĩa gwitũ. Haiya. Na nĩ moĩ nĩ ũgoka. Friday ĩno. Hey, kwĩ kesha. Kwĩna kesha. Kanitha ũrĩa ndonire mũrathime. Ũcio. Na kũina. Niguo. Na atumia ega magocaga.
mehumbĩte itambaya na nguo ndaihu thaka nĩ andũ ega andũ mena riri ũguo Friday aini othe me kũu twĩ twĩna karango wa mũraya aya Pius Pianist Julius wa Kĩgoco Daudi wa Chris othe Tony MC tũrĩ aingĩ mũno kũndũ kũu tũgoce watheru na Martin wa Janet nĩ njega gakorwo kũu twĩre mwathani nĩ wega gũtirĩ na ũndũ ũngĩ karibu sana thank you nĩ njũĩ ithaa rĩrĩ nĩ watũrehera kĩndũ tondũ wa mũndũ wĩ harĩa ũtanagĩthiĩ kanitha kana mũndũ ũthire mũndũ ũrabatara mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro karibu thank you mũno we mwĩroreri ũratwĩrorera Jehova Ngai arokũrathima na gwĩke wega gwĩra atĩ ũndũ wa kawaida gũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno kwĩna TV nyingĩ no nĩ tondũ wa we ũcagũrire ĩno Jehova Ngai arogwĩka wega njĩtagwo Reverend Monica Thiani hunjagia Dagoretti Center opposite Clinton Hotel hau nĩho hunjagia na niho nyuma kuhunjia muthi na ndĩ gũkũ nĩgetha njũketwo nĩ nawe kiugo kĩa muoyo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega kĩrĩa gĩatũma njũketwo na niĩ nawe mũthenya wa muthi ndoka gũkania Ngai witũ nĩ egũkũrũĩrĩra bara iria ũragerera icio ti ciaku nĩ cia Jehova Ngai Ngai witũ nĩ ehĩkĩte nĩgetha oke akũrũĩrĩre na oke akũhotanĩre Jeremia oragio wega nĩkĩ ũkuona akaiga nĩ kamũtĩ kamũrothi ndĩrona keĩkĩte gũciara rĩhenya mũno Jehova ngĩka ũguo nĩguo ndĩhĩkĩte nĩgetha hingĩrie andũ akwa irĩkanĩro na hingĩrie andũ akwa ciĩranĩro ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra mũthenya wa mũthĩ Jehova Ngai nĩ ehĩkĩte oke akũgirie maithori oke akũhe thayũ oke akũhe gĩkeno aumũkie ngoro yaku tondũ Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku arĩa othe marongoragia Jehova Ngai na kĩo Jehova Ngai ndarĩ amatiganĩria ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra ũmũthĩ atĩ bara ũragerera maithori mau ũraita mauti maku nĩ ma Jehova Ngai na nĩ ũkũrũ wa bara yaku nĩ we ndũngĩhota kũmĩrũa ona nĩ ndũrĩ ndũngĩhota kwĩĩkĩra no nĩ tondũ ena hinya wa gũgwĩkĩra maũndũ manene ũguo nĩguo aroka gũgwĩkĩra thaa 8 cia mũthenya wa mũthĩ ndĩgũtiga kĩrĩro-inĩ ndĩgũtiga ruo-inĩ ona ndĩgũgũtiga ũgĩthumbũka no nginya arĩkuoya na igũrũ hanaigaga ititherũ nĩwe woyanaga akaruta mwagi rũkũngũ-inĩ akamwambararia akamũtĩithia akamũiga metha-inĩ ya nene nĩgetha arĩanagĩre na nene mũthenya waku wa kuoywo nĩ Ngai ndoka ũkwĩra nĩ ũmũthĩ mũthenya waku wa kũhumbwo gĩkeno ndoka ũkwĩra nĩ ũmũthĩ gũtiramakania ũrũagana gũtiramakania nĩ amakũhinyagĩrĩria no nĩ atĩ Jehova Ngai nĩ aroka gũkirĩria thũ ciaku thaa 8 cia mũthenya wa mũthĩ no nginya arĩkua na igũrũ no nginya arĩgũtĩithia na no nginya arĩkũhumba gĩkeno icio nĩcio ciugo cia Ngai atĩ nĩ ndĩhĩkĩte mũno nĩgetha hingĩria andũ akwa irĩkanĩro kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩothe mũrĩkanĩire na Ngai nĩ aroka gũkũhingĩria gũtiramakania nĩ mĩaka igana atĩa gũtiramakania nĩ ciumia cigana atĩa ona gũtiramakania kwĩrĩire rĩ no rĩu arauga nĩ ndĩhĩkĩte na ihenya mũno njũke ngũhingĩrie kĩrĩkanĩro njũke ndũe bara yaku njũke nguoye na igũrũ njũke ngũtĩithie thinani hamwe na ani maandĩko ma ibuku-inĩ rĩa Zakaria 2 twanjĩrĩria hau ĩmwe ĩraiga atĩrĩrĩ ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ agwate rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ wathiĩ kũ nake aranjokeria atĩrĩrĩ ndathiĩ gũthima Jerusalemu nyone ũrĩa wariĩ warĩo wĩigana ona ũraihu waguo na atĩrĩrĩ mũraika ũcio tũranagĩria nake araimagara haragĩcoka haraimagara mũraika ũngĩ aramũthagania aramwĩra atĩrĩrĩ hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩrĩ Jerusalemu guothe kũrĩ tugagwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte ona ng'ombe ikaingĩha kuo tondũ Jehova ekuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki ndigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karuo mwari wa 8 gakaiga atĩrĩrĩ tondũ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndũmĩte harĩ ndũrĩrĩ iria ciamũtaire indo cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũtũũria riri wake tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũmũhutagia inyuĩ no ta kiuma kĩa ritho rĩake mwene ahutagia akaiga atĩrĩrĩ nĩngamũthukĩria guoko gwakwa nĩguo matahwo nĩ ngombo ciao o ene ona inyuĩ mũmenye atĩ Jehova mũnene wa ita nĩ andũmĩte rĩtwa rĩa Ngai tũrĩroheo goci icio nĩcio ciugo ndĩrenda twarĩrie na inyuĩ thaa 8 cia mũthenya wa mũthĩ na maandĩko maiga atĩrĩrĩ ndĩrakĩona mũraika ahanyũka ena rũthanju rwa gũthima
ena rurigi rwake rwi guoko-inĩ gwake. Gutiramakania ni amena rurigi rwa guguthima, gutiramakania ni amena rurigi rwa kurwa nawe. Ni kuri mundu uretagwo Zakaria uronire muraika hanyuka ena rurigi rwa guthima itura ria Jerusalemu. No mandiko maiga ndiracoka ndirona muraika ungi atumwo na arerwo wega Jerusalemu ndingithimika ni tondu ni itura ria Jehova Ngai. Uguo niguo ndoka kuga umuthi ati we ndungithimika ni tondu wi itura ria Jehova Ngai. Ari othe makugendeire, ari othe mararwa nawe muthenya wa muthi Jehova Ngai ni arikitie gutumana. Jehova Ngai ni araria na araiga Jerusalemu yake ndingithimika ni mundu. Kwina mundu rokire na rurigi rwa guthima Jerusalemu. Jehova Ngai aramwira wega Jerusalemu ndingithimika ni tondu ni itura riakwa. Onawe ndaiga umuthi nduguthimika ni tondu wewe itura ria Jehova Ngai. Aria maragucambia na magogukirira acio matigukuhoria, acio matigukurangiriria, acio matigukunina ni tondu wewe itura ria Jehova Ngai. Gutiramakania mathiete ku nigetha makunine, ona gutiramakania mareka atia nigetha monio kihuka no githira. No Jehova Ngai ni atumete muraika wake nigetha akwire wega we nduguthimika. Uria ukite guguthima Jehova Ngai ni amutumanire kumwira we ndurathimika ni tondu wewe itura ria Jehova Ngai. Maundu maria waneka magakenia Ngai ni matuikite magukwaririria. Haria Ngai witu arenda ukinye ndoka ukwira ni ugukinya. Uria Ngai witu arenda wike ndoka gukwira ni ugwika ni tondu we ndukuhorio, we nduguthimika, we ndukwanangwo ni thu ni tondu wewe ndungata ya Jehova Ngai. Aria manaimagara nigetha mahoria biashara yaku ndoka ukwira biashara yo ndiguthimika ni tondu wewe ndungata ya Jehova Ngai. Aria othe magendete nigetha manine kihuko giaku Jehova Ngai ni andumite umuthi na ni araiga wega ati we nduguthimika ni tondu wi itura ria Jehova Ngai. We ndukwanangwo ni mundu ona kuruno kwarauke mundu mugoka murogi uriku nigetha oke akurume, nigetha oke akugeke ndoka ukwira we nduragegeka thaa 8 cia muthenya wa muthi. Ni kuri na kuona iguru ringi ni Jehova Ngai tondu Jehova Ngai ni atete riri wake, Jehova Ngai ni atete ndungata ciake. We umwokete no kamweterera, we uramumatha no kamucaria. Ngai ndereka ukwire bara-ini no, Ngai ndereka uhukire bara-ini no, Ngai ndereka uthirire bara-ini ni tondu guoko gwake ni kugite iguru riaku. Araiga Jerusalemu one gwikara itai na rugiri tondu Jehova Ngai ni rugiri rwa itura riu. Uguo niguo ndoka gukwira Jehova Ngai ni rwirigo rwaku, Jehova Ngai ni wihitho waku, Jehova Ngai ni riuriro riaku ni tondu we ni umwetereire, ni tondu we ni mwihokete, tondu nduru cia mburi na cia ng'ombe ni kaingiha Jerusalemu. Koguo thiini wa bara-ini ino ragerera ndoka ukwira ni kwina gutongera thiini wayo, ndoka ukwira kwina gutheremera thiini wayo, kwina kuona iguru thiini wayo, ona kwina gwaka nyumba thiini wayo, kwina kugura ngari thiini wayo, kwina gucenjerio mwihumbire thiini wa bara-ini ino ragerera. Kinyuriri ni giki uragerera ha ni Jehova Ngai renda gukuya na iguru ni tondu gutire na rugiri rungi ruguka gukuirigira. Jehova Ngai ni rugiri rwaku, Jehova Ngai ni rwirigo rwaku, Jehova Ngai ni gikeno giaku tondu we ni wetereire na we ni we umwihokete. Aiga atiriri ati andu acio manjihokete ari othe mamanyaruragia, ari othe mama mokagirira ni ngathengia guoko gwakwa iguru riao nigetha matahwo ni nduriri. Koguo andu aria maragukiriire riri ni inda ria Jehova Ngai. Wone uria Ngai witu ekumeka. Daudi akiuga marigwa ngiri mwena uyu ungi makagwa ngiri 10. Uguo niguo Jehova Ngai egugwikira. Daudi akiuga we ndugakuhiriria niguo, we no kwirorera ukerorera. Wone aya aganu magwata kurihwa uru wao, kwina andu mekurihwa uru wao thaa 8 cia muthenya wa muthi, kwina andu mekurihwa maundu maria mekaga thaa 8 cia muthenya wa muthi, mekugwa mwena uyu ngiri, mwena uyu ungi macoke magwe ngiri 10. We wihitukire ukinye kuria Jehova Ngai akuhaririirie, ukinye kuria thayo waku uri, ukinye kuria gikeno giaku kiri tondu Jehova Ngai hamwe nawe. Kureka ngombo ciao imatahe indo ciao nigetha indo ciao igucokerere. Ritwa ria Ngai turirohe ogoci thiini wa kinyurori giki ugereire ndoka ukwira no ukurihirwo, ndoka ukwira no ugukenerio kio, ndoka ukwira no ukuhumbirwo thayo kio tondu we ni ukuona uria Jehova Ngai aroka gwika. Jehova Ngai ndekira kinya ria Jerusalemu iricangarara, Jehova Ngai ndarikira kinya ria Jerusalemu irirugama uria ndaga. Ndangikira ukinyururagio, ndangikira ugiukagirirwo,
atangĩkira ũkĩgendagĩrwo kwago rĩrĩ nĩ ihinda rĩakĩo kĩrĩ nĩgetha akũrũĩrĩre nĩgetha akũhumbe gĩkeno nĩgetha agũkinyie kũrĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ koguo arĩa othe mana kũgendera arĩa othe mana kũnyũrũria nĩ ihinda rĩa Jehova Ngai akinyie kĩrĩro kĩu mũico na thengie guoko kwa igũrũ rĩao nĩgetha matuĩke a gũtahwo nĩgetha ũtuĩke wa kũrathimwo tondũ mũndũ wothe ũgũkĩrĩire ũguo nĩguo maandĩko maiga atĩ nĩ ta kĩũma kĩa Jehova Ngai kĩa ritho mũndũ ũcio arĩkĩtie kũhutia maandĩko maiga wega atĩ mũndũ ũyũ ũgũkĩrĩire ũmũthĩ nĩ kĩũma kĩa ritho rĩa Jehova Ngai atuĩkĩte wa kũhutia na angĩkorwo kĩũma kĩa ritho gĩaku we ndũngĩtĩkĩra kĩhutio nĩ mũndũ ũguo nĩguo Jehova Ngai atariĩ ũguo nĩguo Jehova Ngai atariĩ arĩa magũkĩrĩire aya makuorotete aya makũgendeire aya makũninire aya marũndire mũciĩ waku aya marũndire biacara ciaku aya marũndire kanitha ũrĩa waigĩte acio nĩo ndĩrenda gũkwarĩria ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai we agũtuĩte kĩũma kĩa ritho rĩake na ndereka gĩkinyĩrwo nĩ mũndũ ndereka ritho rĩake rĩhutio nĩ mũndũ koguo Jehova Ngai nĩ agũkũrangĩra na ndakwĩra nĩ ekĩte na ihenya mũno oke akũhingĩrie kĩrĩkanĩro niwe ũtũrĩte ũmwetereire ukona kataroka ukona kaikarire muno ukona katĩrire ndoka ũkwĩra ndatĩrĩte nĩ atũmanĩte ũmũthĩ ũrĩa atũmanĩire mũraika ũrĩa wokĩte gũthima Jerusalemu atĩ thiwĩra mwanake ũcio Jerusalemu ndĩngĩthimĩka ũguo niĩ nĩguo ndĩrakwĩra atĩ we ndũrathimĩka we ndũracoka na thĩ we ndũrahuka we ndũratahwo oire nĩ ihinda rĩaku Jehova Ngai akwambararie na agũteithie nĩ tondũ icio nĩcio ciugo ciake kanitha ũrĩa wahukire no ũgũkĩra rĩngĩ mũciĩ ũrĩa wagũire ndaiga no ũgũkĩra rĩngĩ biacara ĩrĩa yagũire no ĩkũrurũka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iyo iria cianinirwo nĩ thĩ cio cia andũ arĩa angĩ ndaiga nĩ cirokĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaiga ũmũthĩ nĩ igũkĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtũmi nĩ tondũ amaninire iheo ici nĩ kĩũma kĩa Jehova Ngai maikirie kĩara ritho na nĩ tondũ Jehova Ngai ndegwĩtĩkĩra kwĩna kũrirũka rĩngĩ kwĩna kwararũka rĩngĩ kwĩna gũtherema rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna hinya ũngĩ Jehova Ngai aroka kuoya ndungata ciake naguo kwĩna gĩkeno kĩngĩ Jehova Ngai aroka kũhumba andũ ake rĩngĩ nĩ manyarirĩkĩtĩte kũigana nĩ mathĩnĩtio kũigana nĩ magendeirwo kũigana ihinda rĩa kũgenderwo ndoka ũkwĩra nĩ rĩkinyĩte mũico ihinda rĩa kũnyarirwo niĩ ndoka ũkwĩra nĩ rĩkinyĩte mũico rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Jehova Ngai gaka nĩ kanya ga ithe witũ nĩgetha akũrũĩrĩre na nĩgetha akũhumbe gĩkeno rĩngĩ ndekũreka ũnyarirwo rĩngĩ Ngai ũrĩa wakinyirie kĩrĩro kĩa Hana mũico ũcio nĩwe Ngai waku wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrĩa wathengeirie Hana maithori Ngai ũrĩa wamũthengeirie kĩeha Ngai ũrĩa wamũthengeirie kũnyũrũrio ndakwĩrĩra ũcio nĩwe Ngai waku na nĩ aroka gũkũgiria maithori na ndaraikara atokĩte aroka na ihenya na ndakwĩra ndũgakinyĩrĩka rĩngĩ ona ndũkonekana rĩngĩ tondũ nĩ agũtuĩka rũirigo rwaku na we ũkũingĩria ndũri cia mbũri ona cia ng'ombe tondũ icio nĩcio ciugo cia Jehova Ngai koguo Ngai ũrĩa woyanaga nĩ aroka gũkuoya rĩngĩ Ngai ũrĩa ũrivaivaga rĩngĩ nĩ aroka gũkũrivaivu ihinda rĩa kerĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tiga gũkinya mũico ona tiga kũrwo nĩ hinya rĩu ũkĩrorie na ũnyue tondũ nĩ ũrathiĩ handũ haraihu mũnabii Elijah akinyire mũico Jehova Ngai akĩmũtũmanĩra agĩkĩmwĩra wega rĩu ũkĩrorie na ũnyue tondũ nĩ ũrathiĩ handũ haraihu nĩ ũrathiĩ matukũ maingĩ ũguo nĩguo ndoka gũkwĩra Thiũkĩrorie no nyue tondũ nĩ ũrathi matukũ maingĩ kwĩna kũndũ kũngĩ kũraihu ũrathiĩ na Ngai witũ ndekũreka ũthi wĩiki mũgũtwarana hamwe nake nĩgetha rĩrĩa thũ cigũka Jehova Ngai akũrũagĩrĩre nĩgetha rĩrĩa thũ ciarahũka Jehova Ngai akũgitagĩre thũ icio ũrona mbere yaku thũ icio ikũnyarirĩte mũno thũ icio ikwagagĩtie mũno ndoka gũkwĩra ndũgaciona rĩngĩ kuma mũthenya wa mũthĩ aya matarareka ũkome aya matarareka ũrĩe niĩ nĩ ndoka gũkwĩra wega tondũ we wĩ Jerusalemu ya Jehova Ngai na we ndũgũthimĩka Jehova Ngai nĩ agũkũrũĩrĩra ici thũ ũrona ndũgaciona rĩngĩ mũico wacio nĩ ũmũthĩ ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkahingũra maitho maku wone thũ ici rĩngĩ tondũ Jehova Ngai nĩ agũgũtongoria akĩra Musa wega atĩ niĩ nĩ ndarekia mũraika wakwa nĩgetha
mutware kuria ndimuhaririirie nie ni ndarekia muraika wakwa nigetha mutware kuria ndimuhaririirie uguo niguo Ngai witu areka kwina muraika agutumira umuthi agutware kuria kuhika kwina muraika agutumira umuthi agutware bururi uria wiriragiria kwina muraika agutumira umuthi agwitiria mathiri maku kwina muraika agutumira umuthi agucokeria gikeno kia ngoro yaku kwina muraika agutumira umuthi agucokeria biacara yaku tondu we nduguthira tondu we wi wa Jehova Ngai ni tondu wa gweterera Ngai bara yaku Ngai no ekurua ni tondu wa gweterera Ngai witu no egukuhotanira Ngai no egukenia ngoro yaku Ngai no ekumihe thayu muci ucio wanyu utaguranaguo ndoka kuga riu ni gukuguranwo kwina muraika watumwo nigetha akinye mbere yaku kwanyu aguteterea kwariririe nginya hindi iria ukagurwo Jehova Ngai ndiri hindi ngakira o Jerusalemu ikinyururagio ndiri hindi ngakira Jerusalemu ikianangagwo uguo niguo Ngai witu ategukira riria uragerera bara-ini ici cia kwaga mwana Ngai witu ndegukira nginya riria urigia mwana Ngai witu ndegukira nginya riria urigia mucii Ngai witu ndegukira nginya riria urigia kiria wendaga icio nicio ciugo cia Jehova Ngai utekite uria Ngai witu endaga Jehova Ngai ndangikira Jehova Ngai ndangihuruka atagukinyetia kuria endaga niki agutumira muraika wake nigetha akugie mbere agutware kuria kuhaririirie na Jehova Ngai agwiciragia meciria mega meciria ma thayu na meciria ma gikeno hiwe wanona ko teciragio ni Ngai wanona ko wariganire wanona ikohoyaga mahoya gutari kundu mathiaga ndoka gukwira umuthi mahoya mari hoyaga mothe ni makinyagirira Jehova Ngai na ni tondu gwake guti dustbin ya mahoya no nginya agakuhingiria no nginya agagwikira undu uria we mwene wiriragiria aigaga ati muruthi mwithi ni uthinikaga riria wi weru-ini ugietha kindu gia kuria no mundu mwihoki Jehova Ngai mundu ucio ndathinikaga mundu ucio ndangiaga Jehova Ngai ni ari muruagirira uguo niguo Ngai witu egugwikira uguo niguo Ngai witu egukuruirira tondu Ngai witu ni mwihokeku kuri ndungata ciake na kuri andu aria othe mamwirigagirira kuguo we irigirira Ngai we wihoke Ngai witu we mwite na ni egugwitika ona ukiona kaikarire muno ndoka ukwira no ari hingia kirikaniro giake no ari hingia kiraniro giake no ari kuhumba thayu na no ari kuhumba gikeno na ni tondu bare no ti yaku aya mokite na karurigi aya mena viti aya mokite guthima mathime maica maku aya mokite guthima muturire waku niguo aya mokite na futi niguo aya mokite na turigi Jehova Ngai ndekureka ni atumite muraika wake agirio cio ukite na karurigi guthima maica maku guthima muturire waku ndangireka muturire waku uthimike ucio we na karurigi aricoka nako tondu Jehova Ngai ni egukugitira na ni egukuruira na no nginya ugakinya haria Jehova Ngai endaga ukinye thu cia irathimo ciaku Jehova Ngai no ari ikuma na no ari ikiria thu cio tonga waku Jehova Ngai ni ekuikania guthima tonga waku ni tondu riria mekuthima ni ta kiuma kia ritho kia Jehova Ngai matuikaga aguikia na tondu Ngai ndangitikira ritho riake rithogothwo ni mundu ndangitikira agikorwo we ndungihutia Jehova Ngai ndangitikira riake rikio ni mundu riake no etikire kugo no egukuruirira ndekureka uthimwo ndekureka wanangwo ndekureka muci waku uninwo kiria mehariirie kunina Jehova Ngai ndereka mekunduka na rurigi rwao. Hallelujah. Amen. Thank you Reverend Monica Vianney. Amen. Ngai arokurathima ni wira waku mwega na kiugo giaku kiega gia guturathima na gia kuguna ngoro nyingi. Amen. Merire kanitha no mahe namba ya thimu nigetha njethane na muhotani na ithu tukorwo tukiumagara. Ndakora njĩtagwo Reverend Monica Vianney na hunjagia itũra rĩa Dagoretti Center opposite Clinton Hotel. Tondu wawe ukienda guka tuhunjia na tutungata hamwe nawe ukoro ha Odioni oya ngari namba 23B uka Odioni oya ngari namba 23B mwisho wayo ni itũra rĩa Dagoretti Center. Wakinya hau hurira namba ĩno ya thimu ni 0725 161319 0725 161319. Oka Tuesday tukona huduma, Friday tukona fellowship, muthenya wa Sunday twajagia service thaa 2 nginya thaa 7. Friday no ukakesha kuma thaa 3 cia hwaini nginya thaa 11 na nijue nitukarathimwo na Ngai witu ni agatwikira maundu mega. Ukihoya na second time uguo. Baba witu ni twagutia ni tondu we wi Ngai na gutire Ngai ungi uhana tawe. Thengio ni gututumira muraika waku aige tutiguthimika gitwe na iguru ringi. Theremia miturire itu maica maitu
makĩroho na mamĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima TV ĩno Ngai megwĩtĩkĩrĩka mũno makĩria na kwendeka mĩrũĩrĩre no mĩhotanie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Bũrũri ũyũ moko-inĩ maku heana thayũ na gĩkeno nĩ tondũ we wĩ Ngai. Maũndũ mothe twamatiga moko-inĩ maku tũĩ nĩ ũgwĩka wega Jehova, na nĩ kũrwo ithuĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega we wakũhona ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thaa 7 nginya thaa ici irathiĩ kwĩhanda thaa 9 cia mĩaraho na ngagũcokia ngatho. By the way, ndũmĩrĩri ĩrĩa twakĩheana ya mũndũ gwĩtwo wamwĩta mũheshimiwa aretwo Ronald Karauri MP mweru mũno mũndũ gwĩtwo Jimuna nĩ anjĩra nĩ amũhũrĩra thimũ o thaa ici ũguo nĩ akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri amwĩra rũciũ rũrakĩa maũndũ mau mothe ma kũrĩa Ciranga kũrĩa Saika na mairi na we mwenyewe amũhũrĩra thimũ ũyũ nĩ mũheshimiwa wahũrĩra Jimuna amwĩra ndaigua mateta ndamaigua Kameme TV na ndakwĩra rũciũ ũroke kwa maĩ ũheane mateta mau na kwaga gũgacũthia ũrĩa wothe wathiĩ ũkanjĩra ũguo andũ nĩ mekũgĩa maĩ na makorwo matikũgĩa ona Friday no tũkerwo tũkanegana mũno. Haya ndĩra gũthana na mũhotani wa ciringi 150 na bonathi ya ciringi 110 andũ mekĩrĩrwo gwĩ baby number ĩno ya 507090 507090 account yuma K ugatũma 99 ngakũhe 150. Mũhotani ndĩgĩikĩrio na haha ũguo aretwo mũhotani ũyũ aretwo Agnes Wangui. Agnes Wangui niwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 150. Rĩu eno nĩ mũhotani witũ ndikiũĩ kana mwerekera Agnes eraini-inĩ twananĩrie nake. Agnes Wangui. Hello. Agnes. We mwega. Kwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet, we wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kiambu. We ũrĩa watheka rĩ? Na waiguĩka he kaũndũ. Rĩu rĩ, he ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno? Ngai ĩndima. Weka atĩa? Ndatũma ciringi 99 nĩwe pembili ya 5790. Maita maigana? Macinoga maita ta mũgwanja ũguo kana matandatũ. Rĩu ta makawe nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 150. Ndinaruta wĩra waku. Ma nĩ ũrĩ mũthuri? Aca madirĩ. Ngai arokũhe mũthuri. Amen. Kana ndũrenda thaa ici? Ndĩrenda no tandaga mũthuri. Ngai arogũkĩra. Thank you. Thank you mũno. Asante. Haya, ũcio mũhotani witũ wa mũico. Nĩ wega gũkũririkania kambuni ĩretwo Farmhood Venture Limited. Nao mena mũgũnda mwega mũno kũrĩa Sagana na mũgũnda ũyũ no kilomita 2 tu kuma Makutano, no kilomita 1 tu kuma Keno. Mũgũnda ũyũ nĩ mwega, nĩ kũndũ prime kũgũrũ kwĩ maĩ kwĩ thitima na kwĩna aikari maraikara kuo. Nĩ 50 by 100 nĩ marawendia na ciringi 400. Muthenya wa Wednesday nĩ magathi kuonia andũ, muthenya wa ira kwĩna andũ aingĩ mũno maragĩthire kuona wabici yao ĩrĩ haha Rũirũ Dr. Plaza, na no mahũre namba ĩno ya thimũ waranĩrie na ũmere nĩ ũkwenda kamũgũnda gaka ga ciringi 400 kũndũ kũgĩ no gũikare andũ no wĩkĩre othe ũngĩka. Namba ĩyo nĩyo ya 0704000333, namba ya Farmhood Venture Limited 0704000333. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ithaa rĩrĩ rĩega rĩa kumagara Tito wa Bethi. Merĩ kaũndũ niĩ nĩ ngatho gũcokia. Yes. Ona nĩ ikaya. Nĩraiguĩka. Nago eni andũ acio nĩ mathĩnĩkĩte mũno. Atĩrĩrĩ, mũrĩithi ũrĩa ũgatiga ng'ondu 90 agacaria ĩrĩa yũrĩte ũcio nĩ akona muoyo. Na nĩ wona message acoka ũrĩo o rĩrĩ twakaya Ngai witũ agĩtũkĩra na agĩũkĩra andũ acio a Saika. Ngai witũ amarathime na meke wega na mwecimua. Thank you mũno nĩ tondũ wa ikaya rĩu. Cokie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na Ngai witũ amũkĩre ũgoci nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria ithuĩ tũmũgoce. Amen. Amen. Aya mũndũ wa baba. Thank you. Ngai wa mwaro tũrathima. Amen. Gatũrathimanĩria i hamwe. Na niĩ ũngĩenda twaranĩrie kũrĩa Facebook nĩ mũndũ mũrathime Job Ayub, YouTube nĩ mũndũ mũrathime Job Ayub,
oginya tukona na rĩngĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Amen. On behalf ya timu yothe tokoletwo nĩ Samika Nono Burwa Base mũndũ gwĩtwo the teacher Mwangi mũndũ gwĩtwo Boya. Thank you nĩ wĩra wanyu mwega. Arĩa othe mwatũma tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre, director, producers, othe ona cameraman othe mwatũma ĩno ĩkinyanĩre na Agnes Wangui we warĩa mbeca he mũndũ waigua thauti yaku haha igũrũ arutaga wĩra mwega mũno gũkũ mwanake wĩho mũnyoroku ũguo jethana ngoni mũndũ mwega wa kĩrathimo. Shalom, shalom, shalom. Tũrane Friday kesha nene oro haha Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Sharania na Dhahabu Land Limited mituki onayo gwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no ũhũre thimũ 0716 556644. Tusirudi nyuma kwa mipaka na nchi kufungwa. Tusirudi kwa biashara na shule kufungwa. Kwa kutoweza kukutana. Kwa kutengana na tuwapendao. Tusirudi nyuma. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. Ili tuendelee na maisha vizuri. Na kuhitaji unikinge, pata chanjo. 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 Ili tuendeleze maisha bora kwa ajili ya wapendao, nchi yetu na usoni wetu. Kwa ajili yetu sisi sote. Pata chanjo. Kaa chonjo. Kuhakikisha nchi yetu na uchumi wetu umestawi katika uwazi. Tusirudi nyuma. We're back at Biggie's for Big Brother Niger Season 7. Who will bring the heat? What shakeups will happen within these walls? We'll be discussing everything. Don't miss the new season of The Buzz, Tuesdays and Saturdays from 7 p.m. only on Showmax. With never seen before snippets, interviews and reviews hosted by me, Foke Makinwa. Subscribe now at www.showmax.com. Hihi no igwete uri andu aria megũrĩire mĩgũnda mwena wa Malindi maragunĩka. Sharania na Dhahabu Land Limited mituki onayo gwatire gacunjĩ project-inĩ yao njerũ nyua nĩyo Zani Gardens Phase 4 8th acre uraheo na cash offer ya 50,000 ningĩ no ũgũre na 85,000 ũkĩrĩha na installment. Deposit ũkaigĩrĩra 35,000 icio ingĩ ũrĩkie na mĩeri 6. Gũthiĩ gũkũ no ndagĩka 40 tu kuma Malindi CBD ũgereire barabara ya Salagate bypass. Ici broti cikuhĩrĩirie Welo Technical College, Global X Solar Power Project na makanitha marĩ o hakuhĩ. Cera wabici-inĩ ciao harĩa Ruiru Dhahabu Greek Tower ona kana Elika Plaza Thika. Oho no ũhũre thimũ 0716 556644. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
haleluya mwathani agocwo ritwa ria ngai rirogocwo maritwa ni